muno thengio muno na Njoroge Geithika na Geithie Dr. Gachamba no mwire umuthi ndakarege kuheana namba cia thimu please ni ndi murimi munini cio ni mundu wa njira uguo na tutiranjiriria kuhana tia ndagitari ndi mwega muno uhoro waku gutika uru riu ri ni gitumio na kia ngwite ri yes ni hindi andu ariera maratwirite ati mbura yota kura na gekura gabura kanini na gakaira kindu mweri 10 mwisho-ini no ningikurajia kura hindi twerito na mweri wa 8 ningikuraura gabura kanini ningi mweri wa 9 kuraira hanini kuracoka kurara ria ni riera rigacenjia na gwakorwo na kindu tangiota kuga uria riera rirathie niki kiraria kingi horo wa Ngai ndwikaga ati na riu andu ni mathukirie environment koguo weather ekiaga gukorwo predictable yani ekiaga uria tugira ati mweri wena ni gukura mweri wena ni riua mweri wa 10 ni mbura riu ni undu uria tuthukitie mazingira maria maturigiceirie riu weather ikara kigarukaga ota kebu uria urona kebu kigarukaga no but nevertheless ni twagirwo gwika na mutwitaga reforms o mundu hari hanini ekuhota gukinyira ahutie anyita itemi ria hau hake tariu uria tungiario muthe ni tondu mbura ni yurite ni itemi ririku we wita murimi ni itemi ririku weta wi mu Kenya wagirwo ni kunyita nigetha tucokererie maria twathukirie undu uria ingenda kugweta tondu wa mahinda gukome manini guku ni ate mundu ni athia teme mutaro kuria gwake mucie haria ona akiguo gigitherera muno uteme mutaro wa futi 3 kurika na uteme wa futi 2 na nuthu warie na tiri ucio uige mwena umwe kiguo giothe reke guke kiharuke hau thiini na haria gitina kia hau mutaro-ini ucio na turari horo wa mbura ino eja marima mange thiini wa mutaro-ini ucio wekire thumu uhande marigu maria megutura ugethaga tondu hau matikakatia gutire hindi makaga mai riu uguo ni gwagirwo kunyita mai maya na ithuothe tunginyita mai mau ithuothe o mundu wi mugunda gwake o mundu wi mugunda ateme mutaro uguo gutire mai metagwo kiguo Njoroge megwikuruka ruwi aca mothe tukumanyitira kuria rugongo iguru koguo ni twagiria tiri witu gwika atia gukuo ni kiguo riu twawutiga haria mutaro-ini ucio na twenja mutaro ri tiri ukena na kianda tiri wekagwo hingo ciothe na rugongo na kianda aca itagwo fanya juu ugekira tiri ugekira mwena wa rugongo hau iguru hau tiri cio kugeithio mai aca ukahanda iguru wa mutaro-ini ucio ukahanda mirio kana ukahanda ikwa irio citu cia unduire kana ni important to ni undu wa mai kigunya kia mai kiruka hari mai mau ona riwa riara haha ngwaci yaku no iri koragwo ikiruma ngwicia ni wikuga kuruma ni gukorwo ati ni rekira thaa ciothe koguo gutire hindi mucio ucio gukahutwo mutaro thiini ni wekira marigu na haha iguru ni wekira geitha gikwa kana wekira ngwaci kana wekira mwanga irio icio nicio irio citu cia unduire ta mugikuyu na gutire hindi mugikuyu agirwo ni kuhuta aca mai ma marorira thi ni mai maingi muno tarubure iria ni ba othe magathie ruwi kuria makahanyuka iria-ini na magathie na tiri witu ndirari hindi ingi Njoroge Githinji ndirathie handu hetwo haria etagwo Ngarana haria ruwi ruria Ngarana Kulalu na hau Ngurumo haria ruwi ruru rwitu runene rwa centro ruthiaga gwitira iria ungithie urore data iria yoetwo miaka 40 mihituku riu ungithie riu ni kwagire mugunda ungi kuu githaka kingi kiongerera tondu riu tiri uria uthiaga ugathie ukikaga atia ugitindikaga iria na kuu thiini koguo mugunda witu ya central turamekua tugatwara kuria iria-ini tukanengera andu angi matari kuma iria-ini hakiongerereka tiri yes gukeyongera eka ingi nyingi muno na ni nyingi ni nyingi tondu ungika mathabu 40 years ago twekaga data io is about tukona ni makiria ya eka 180 iria ciongereire hau riu icio itiri na mwena riu no cigetirwo crown land Lucy ngikotia mundu no athina ari neyo ni ndu gugitonyo hau no kirume kire no ndu hau ni muthangari ucio kaniti ni delta koguo
nderota nä kuga atä nä unpredictable atä mbura ngene nä å gå komeranä hau thä inä koguo no rä u nä waigua nä twate tä ri witå twaå twara kå rä a å tarahå thä ka tondå wathiä watukana na macumbä na maä ma cumbä koguo å ngä korwo nä twate nä kuga ä igana rä a 80 cia tä ri nä twate kuma gå kå ya gå kå rå gongo twamä te na kå ngurumo ndagĩtarĩ nĩ njũĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi. yes The other day na thaa ici kĩrĩa debate ĩrĩa igũrũ nĩ ũrĩa kahũa macani mararĩhirwo ũru. Is it time kana nĩ gakinyĩte kahinda ga gũcenjia tũtige gwĩciria ũhoro wa kũrora macani tarĩ motu kĩhumo kĩa mbeca makĩria icigo imwe cia Central Province? well ke njuge kaũndũ kamwe mũthũngũ aigire na rĩmwe nĩ tũkĩoya maũndũ nĩ tugaga tuoe ma mũthũngũ marĩa mega na marĩa moru tũtige tukahota gũcagũra. Well, you can't teach an old dog new tricks. Neta kuga atiriri ndũngĩhota gũcenjia mĩtugo o rĩmwe. Tarĩ ũngĩrora ũhoro wa majani ũguo wa gweta nĩ cash crop ya bata mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ na majani ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩciria as Kenyans hingo ciothe njĩrore twĩciragia ũrĩa tũngĩ invade thĩ as one team. Neta kuga atia majani marĩa maraheanwo in the international market to nĩ tũmakapaga nĩ tũkaitaga cama tũkaigua capping nĩ kwamba gũcama kana mena ũkaigua na magacoka magacekwo quality wise. Ũngĩrora majani maitũ rĩ in terms of quality rĩ tũtirĩ na grading ĩrĩa tũngiuga atĩ ĩngĩhota kũhotana thĩ thĩinĩ wa majani. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ what we need to do nĩ kũ introduce majani mau tũcenjie mĩrĩmĩre yamo tũmathondeke magĩe na quality igũrũ na nga challenge KTDA tondũ ndigwĩciria nĩ mararora wĩra ũcio tarĩ profession mendete mekĩrĩire ngoro-inĩ njĩra wagĩrĩirwo nĩ tũrĩa wendete gũka gũkũina ũhoro. That's the way KTDA should also do. Magakorwo mena passion ya gũteithia mũrĩmi na rĩu nĩo accredited nĩo metĩkĩrĩtio nĩ bũrũri marute wĩra ũcio nao matiraruta ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ mekwenda macharenjagwo maũndũ-inĩ mamwe na rĩkĩo ũrona mbeca cia majani igathiĩ ikĩnyihaga. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ ta rĩu ngũkũhe ngerekano njega mũno mwaka na nuthu mũhĩtũku nĩ twarĩ na ambassador wa Japan na ambassador ũcio he kaũndũ kamwe ndamũcharenjire nako ngĩmũria rĩu tondũ we ithuĩ tũkĩgũraga indo cianyu no indo cianyu tũgũraga thaa ciothe mbeca nĩguo tũkĩmũheire nyingĩ na mĩtoka inyuĩ rĩ kaĩ mũtagĩcokagia guoko. Anjĩrire atĩrĩrĩ Njoroge rĩu gacamba nĩ nguĩ we na we wĩ mũndũ mũũgĩ na wĩ mũndũ wa bata no rĩrĩ ũregaga kwĩra andũ a Kenya atĩ ithuĩ Japan tũtingĩrĩa ndawa cina chemical nĩkĩ irio cina chemical. Ongorwo nĩ mũrenda tũmũteithie na indo mũtũhe majani matakũrĩtio na chemical icio cia fertilizer tondũ ithuĩ tũrĩ kĩrĩa ithuĩ tũrarora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo rĩ na nĩkĩo tũnyuaga majani maya metagwo green tea in Japan twendete mau tondũ matiĩkagĩrwo fertilizer matiĩkagĩrwo ndawa gũtirĩ kĩndũ mekagĩrwo. Ithuĩ na ithuĩ ngakĩũria atĩrĩ KTDA kaĩ ithuĩ tũtangĩhanda na mai ma ng'ombe ma ng'ombe na maiyũrĩte gũkũ Central nĩ maingĩ mũno tũheaga majani mau indo ta icio na tũcoke tũmakĩrĩmwo na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ maitũ nĩ ma organic na tũmabrandi atĩrĩrĩ organic tea from Kenya. Ndio kana wanyita organic tea from Kenya ona Queen Elizabeth ndio ukimanyua akire kindu healthy no rĩu kindu gĩkĩ rĩ tũrekĩra fertilizer tũgekĩra nyamũ njũru thĩinĩ ũcoke expect mũndũ nĩ ekũgũra na gĩkeno. Likewise ona kahũa the same thing ndwendie kahũa gakũgenda quality capping njega. Tarĩu harĩ andũ na haha hetagwo Kangĩma nĩ ndamonirie gũkũria kahũa matekũhũthĩra fertilizer na kahũa kao garathire gũcamwo America maraiga andũ arĩa macamaga America maraigire atĩrĩrĩ matiĩrĩgĩte kũigua kahũa ke mũrĩo na cama ta kau maracamire. Kahũa kau konekanaga mĩaka ya 1950s koguo 1950s nĩ kwahũthagĩrwo fertilizer bũrũri-inĩ ũyũ. So koguo rĩ don't you see atĩ haha hena handũ tweterethire ithuĩ tũkĩgwa
tuga support ama fertilizer na no amenya fertilizer marathie guthukia migunda itu magatuma tiri witu ure na nikio urona tiri no kurorora tugacoka riu tukaga thoko na nikio urona gutire mundu ureringithia wega uria kahua kaguragwo tene tondu ni maraigua hari ona gathina ke haha wete Njoroge ngurie kiuria kimweri anu wega unjokerie ri ni wahurirwo kahua gaku na ni wona view karahurwo nyamu iretwo copper katiguo copper na ndwe ni heavy metal gatuo ri ni kahurwo ngo ni tairari gatuo ri kahua kau gatwaragwo ku Githii gatwarwo hara Githii gatio na ndawa iyo we ona kwanja ni wenda kuria kahua kau hindi yo gatuitwo no ri ugacia muthungu ni mukegu muno muthungu arenda ndie ndawa yake inyuĩ mwenda kunyua kahua mukunyua na aria maranyua kahua kau ri matire na interest ile mari koragwo nayo tene riu ni matuikite knowledgeable na ni ogi tuthomaga horo wa medical journals cia international ukona ati riu urona advisories ciao ni marathi makiadvisaga mabũrũri mao tigani kunyua indo ta ici cina ndawa ici cina kina ici na kira kingi until na ithu twicirie atiriri angikorwo that is the way we are going na ithu no mhaka twike atia tugaruruke na ithu twigarure na ithu tukurie kauga marenda tondu ithu turanyua so tuthondeke kindu ta kiu Njoroge witu nigetha riri kahua kau kaingire mabũrũri ta Russia kaingire kuria kungi gutathiaga kaingire Japan kaingire kuria andu acio metereka atia na nigetha mbeca cingire bũrũri-inĩ ũyũ kuona ta miaka ya 70s na kwari na mbeca Takicoke haha maturigicĩirie kuria gukuragio macani gucikiru gikuragio tondu macani makura me maika ni mendete muno cikiru kihandagwo kuu kuguo ni mundu no ategemeire ngoni macani mathindure kindu kingi mugunda ucio ngikuhe sa ni ho turaiga atiriri ongo ni urarima majani ri maquality thaka na kuria thiini still ri no kuri indo ingi ungihanda we have plants ingi ungi intercrop thiini ugathi intercrop kana majani inside ni ciekuo na ni guguteithia particularly the trees which are able to produce indo ta maguta metaga high essential oils ni me gukurana na miti ya majani uka intercrop kuguo kumwe wekira haha ucio ngi ugekira mita 5 haria nduguthukia majani but ni ugutuma majani ona mathakare tondu nurekira keruru kanini no ria ndukoragwo na canopy haya ni twakora twari uhoro wa twatukania maundu maingi muno twari nginya uhoro wa go conserve mai tari ngenda go conserve mai maikare ta miaka 10 nikingi matigathuke undu mundu agiga mai matigathuke ta miaka 10 ningi wakora ngoni tangi gwa kana ki na tigo guo reke nyambe njuge undu mwe Njoroge witu riu ni wagera njira iria tagirire ungiga atiriri tungithikiria tia mai matikore makome maingi micini mai mau oguo ngugwetaga ri wa mbere ni ku make sure tiri witu ni uretikira kuoya mai today tiri ni wakuire ni tworagire na ndawa chemicals na fertilizers na andu riu ri ni wakuire koguo ri atire mai moka makarugama mucie gwaku moka mathiete no turenda atiriri tugarurire undu ucio reke mai magwa gwaku njari magaikũrũkana kũu thĩ magaikũrũkana kũrĩa thĩ magathie makayũra iria rĩa nako ria wajirita wa akuva yes magathie makayũra iria rĩa akuva na kũrĩa thĩ rĩu no magĩthie kũu rĩ ũcungĩirwo wega nĩ Jehova magaikũrũka wega kahora megũkua hakuhĩ mĩaka 2 magakinya kũrĩa thĩ no rĩrĩ ũracungĩrwo kahora nĩ Ngai mai mau kahora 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 riu magikinyana kuria ri ni kindu very natural very pure kindu kiega mai mena honia thi wa mwira waku riu nigetha riri bururi uyu ri tunyihanyihie na ri mirimu tondu mirimu iroka ni undu wa maundu mau maria maturigicĩirie na hatire nganja ithuĩ no ithuĩ tukunina mathĩna marĩkũ na nĩkĩo gwakwa ndagũtuire tarĩ institution no wĩrĩgĩre Njoroge kana ũrege atĩ gwakwa niĩ ndigiragia mũndũ gũka gũtonya athome na ngandĩka arimũ aingĩ mũno kũu thiĩ ũgoka wone moka magathomithio na ndũkũrĩhio kĩndũ aca instead nĩ ũkũheo ũcũrũ no heo matunda tũhũ nigetha ũkĩogĩre ũgĩ ũrĩkũ na nigetha hote gũthiĩ gũtransform gwanyu na ũthondeke kaũndũ na ndũngima gwitũ ũtarĩ na kaũndũ waima nako he mũndũ anjĩra etereire mbere wa mweri ya Nyagĩthigo kwanza nĩ ĩrarĩkie gũka rĩu twĩna kanini twĩna mbembe cirokire ta tani ĩmwe about 3 days ago na reke ngwĩre ona ndigwĩcia rĩu nĩ itigarĩte ikonia rĩmwe
iratharanirwo nio na indi turamaka koguo tiwe wikura ndeciragia no urathondeka mbembe nicio ni tindi tugikuritie na guruguru riu tu haria turakuritie riu ndu amenya ni irarega kumba ni ndu wa wethe yo irareho o toguo tukwaragia haha maria maturigicĩirie riu wethe ikaga gukorwo predictable igathii riu imera ikagaruruka no riu urerwo atiri mbembe yo ri thii wĩigĩre mbegũ ĩyo na wona mundu urakuria ya githũĩ tondu mbegũ ĩyo ungienda kumenya niyo ona ndĩrĩagwo nĩ kĩgunyu no nĩ ibuthaga ati kũbutha aca gĩthigũ reke ngwĩre Njoroge witũ gũtirĩ mbembe nyũmũ ta gĩthigũ gĩthigũ ĩkoragwo na anti-aging properties cina makĩria over 89%. Ici ingĩ igĩcompare ici ingĩ nĩ wacimenya ici cia gũka cia rũni ona icio rĩu cia rũni anga cia hybrid na andũ icio igĩũka nacio icio cina kĩndũ ĩrĩa igũrũ mũno ĩna 28%. That is what we call the anti-aging properties. Anti-aging properties nĩ ability ya gũtũma ũtũre thĩ ĩno. Na njiguaga atĩ mbembe ya Nyagĩthigũ ũngĩmĩthĩa mũtu-rĩ ona ĩ cama mũno na tiga ũguo kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũmenye nĩ atĩrĩ ona mbũca ndĩhotaga kũmĩrĩa nĩ kũũma ĩthiaga gũtiringa ũguo na kamũcece karĩa kayo ni handũ heĩke atĩrĩ ũkona mbembe nĩyo ĩrora mbũca karĩmwo nĩ gũtheca koguo nĩ mbembe ya goro mũno na nĩkĩo ĩrageria kũhũrwo nĩ mũthũngũ nĩgetha inyuĩ na inyuĩ mũgũrage yake na mwaria iyo yake na inyuĩ nĩ mũgũkũra arakigere yake na productivity gũtirĩ nĩ maheni mau ũrahenio na nĩ ngwenda mũndũ oke atũ challenge niĩ ngũhanda ya gĩthigũ na ũke na hybrid tũhande on equal matching ngũkũiga thĩ biũ ngũkũrutĩra mbembe nyingĩ ngũrũnde ũkiuge ũrĩa ũkuga rĩu ũcio nĩ ũndũ twekire tene Njoroge na tũkĩona thĩ ĩkĩhora twekire ũguo tene tĩri witũ rĩ kũrĩa tuĩka tĩri wa central rĩ na makĩria gũkũ tũrĩ rĩ tĩri ũcio wĩna gĩko kĩingĩ mũno ona impurities nyingĩ mũno no twageria gũthambia tĩri witũ rĩ nĩ tũroraga bacteria iria cingĩteithia mũmera nĩ atĩa tũngĩka tĩri ũyũ witũ tũũthondeke na tũtikorage bacteria iria mũmera ũrenda atĩrĩrĩ Njoroge witũ tĩri ndũthambagio ta maĩ nĩ mũndũ ndona akĩũria tondũ wahota gwĩciria atĩ ũthambagio ta maĩ kana ta nguo aca tĩri gũthambia tĩri nĩ gwĩkĩra bacteria iria gũtarĩ tĩri-inĩ ũcio na icio nĩcio ciambaga kũninwo nĩ kĩĩ gwakwa ciĩ kũu ciambaga kũninwo nĩ kĩĩ tĩri ũninagwo cininagwo nĩ acid na acid ĩyo nayo ĩrarehwo nĩ fertilizer no ndio kuona mũbango ũcio wa mũthũngũ akathondeka kĩũndũ kĩu nĩgetha rĩu icio cieka atĩ tĩri ũkue nayo mĩmera rĩ ĩremwo nĩ gwĩtiria mĩrimũ koguo rĩ mũthũngũ akahota kwendia nda reke tũrore environment ĩno itũ ũrĩa environment ĩcenjetie nginya gũkagĩa ũhoro wa irio gũtirĩ ona irio cia kũigana gũtirĩ atĩ irio nĩ kũgũra tũragũra atĩ rĩu ũngĩthiĩ nduka-inĩ thoko-inĩ thaa ici apple nĩ ya kuma South Africa nyanya ti ya Kenya gĩtũngũrũ ti gĩa Kenya gũtirĩ kĩndũ gĩ tũrekũrĩria mĩaka ĩtano ĩgũka ndũkwenda tũgũkorwo tũkĩhoya irio aca tũtigũkorwo tũkĩhoya irio tũngĩcenjia policy tondũ hayo nĩho arendwo atĩrĩrĩ waziri ta Kĩũnjũri na niwe minister wa agriculture gũkũ bũrũri-inĩ tũikare thĩ ndĩmũhe assurance I give him a guaranteed assurance atĩ irio nĩ tũgwĩkĩra makũmbĩ kinya andũ marigwo kũrĩa mekũitwara. What do we need to do? Gũcenjia kaũndũ kanini mũno kũriũkia tĩri inayo mbura tondũ rĩrĩ tũtingĩrira na rain fed agriculture kana mbura na mbura nĩ ĩragire kura. Aca wona twacenjia structure ya tĩri ona mbura nĩ yacenjia tondũ maĩ nĩ maingĩha koguo noguo mbura nayo ĩkũingĩha maĩ maingĩha na gũkũ thĩ tĩri-inĩ rĩ na gũkũ akuba-inĩ rĩ na toguo marĩkĩ evaporateaga mũno toguo megwĩ cause kĩ humidity thĩinĩ wa rĩera na toguo mbura ĩgũkiura koguo mbura kwĩ hĩndĩ yuraga ta ũrĩa kwarĩ tene no rĩrĩ is a combined effort twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ithuĩ tũikare thĩ waziri Kĩũnjũri na arĩa angĩ mahutĩtie ũhoro wa kilimo tũikare thĩ tuhe mũrĩmi assurance na tũmũhe njĩra ya gwĩka ũguo ithuothe tũingĩre ithuothe njĩra-inĩ ĩyo hatarĩ mũndũ kuga atĩ anga kĩ gũcoka ribathi aca ithuĩ ithuothe njĩra ĩmwe na kĩrĩa kĩroraga nginya maĩ nĩ tĩri tĩri nĩroraga nginya maĩ marĩa tũranyua maĩ namo mekũragwo nĩ tĩri tondũ namo marakĩhĩtũkĩra tĩri-inĩ makoya fertilizer oh yes makĩoya rĩ naguo tĩri rĩ na nĩguo uma na living properties rĩ na icio ciagĩkua
ukona riu bacteria iria cia bata ta phototropic nĩ ciathira tondũ itikwenda kũndũ kwĩna acid rĩu ũkona kinya rĩu mĩrimũ ta cancer no gwĩra ingĩha na nĩho haha tũroiga atĩ ta rĩu ndĩrakenere mũno ngavana ningĩ wa iria tondũ araigire tũgĩre maĩ mũtitũ maĩ mau nĩmo mekũriũkia tĩri wa Mũrang'a na mariũkĩtie mũno kũrĩa he mũthuri ũretwo nene chairman nene na no ũrũgamĩrĩre mũrandi ũcio wa maĩ mau ũngĩitĩria tĩri waku rĩ tĩri ũcio nĩ kũriũka ũrariũka no ti andũ maranyita what is really happening that is the purpose tondũ maraima mũtitũ no rĩu handũ ha tũitagĩrie tĩri wĩna acid maĩ mena acid rĩ rĩu tũraitĩria maĩ me muoyo koguo naguo tĩri ũgeka atĩa ũkahota kũmanyitũkia na ũgathera ũkanyitũkia rĩu tĩri ũcio naguo ũgathera ũkariũka ũgathera ũgakũhe maĩ mega kĩũria gĩaku kĩa mũico tondũ waikarire Australia mĩaka mĩingĩ rĩ nĩkĩ mekaga ithuĩ tũtekaga nĩkĩ mabũrũri maya mathiĩte developed mekaga ithuĩ tũtekaga nĩ kũ respect rĩrĩ ũgĩ ũka respect ũgĩ na mũka implement ũgĩ gũkũ gwitũ rĩ tũtiendaga gwĩka ũguo Njoroge witũ turoraga harĩa mũndũ ekwĩka atĩa gũtongera ti harĩa mũingĩ gũteithĩkĩra na hau nĩho twĩna thĩna until we change our attitude ĩno twĩnayo ya kwĩenda mũno na kwenda gũikia haku atĩ ngoro we no ũrũgamĩire fertilizer ũraigua twatiga kũrehe fertilizer rĩu rĩ na nau nĩ ndĩrakĩoya kanyamũ gakwa rĩ rĩu ndũthondeke fertilizer yanyu kuma Kenya ũngĩthondeka ona inyuĩ ya kuma Kenya na njega gũkĩra ya mũthũngũ no rĩagĩre hau thĩinĩ ĩtarĩ kĩndũ kĩrathũkia yes ona ndũgũkĩra na wĩra thirikari ũkĩrĩ na interest yo nayo nĩ kũingatwo ndĩraingatwo he mũndũ atĩra atĩrĩrĩ na kĩũria kĩu nĩkĩambire kũũria atĩ ndũkaime haha ũtatũhete namba nĩgetha tondũ nĩenda kũiyĩra mbembe ya Nyagĩthigo 0716 0716 11 55 33 0716 11 that is 11 55 33 okay rĩu ĩyo nĩ ũkũnyita nayo no ngotinie tondũ ĩhũragwo nĩ andũ ta 20 rĩu ũkamenya nĩ nogaga onani nganengera PA na kamwĩra werera onawe nĩ wĩra wa bũrũri tu thank you mũno mũndũ gĩcoka mau no igua kũngĩũka ũndũ tũngĩaga gũcenjia mĩrĩmĩre itũ na maũndũ maitũ ma ũrĩmi kahinda ka mĩaka 5 tũrĩthiaga kũgũra gĩtũngũrũ Ethiopia macani na kahũa tũrĩgĩraga Ethiopia Athiria kũcaria irigũ ya kũrĩa haha Uganda kĩrĩa kĩrabatarania hau githĩtio ũtongoria nĩ ũtongoria na andũ ukona kũ respect ũgĩ na nĩ ndĩgwa ndagĩtarĩ Gacamba na Geithĩka oiga kũgĩe na mũcemanio wa ministry ya agriculture ataramu take na andũ othe arĩa makoniĩ ndeto cia agriculture no kuma twagĩa wĩyathi rĩ maũndũ ma agriculture githĩ matiandĩkĩtwo mariboti maingĩ mũno maratathi maingĩ mũno me ofici-inĩ cia thirikari makomagĩrwo kũrĩa ũngĩthiĩ kũu archives rĩ gũkorwo maiyũrĩte rũkũngũ hatirĩ kĩndũ ũrarĩra hau rĩ kĩu gĩkĩ gĩgaikio nao tondũ ndũrĩ kĩndũ ũrarĩa hau nĩho issue rĩ tikuga atĩ tũtirĩ na scientist bũrũri-inĩ ũyũ twĩna ingĩ mũno no rĩrĩ hakinya handũ ndarĩ kanyamũ ekuona rĩ ũhoro ũcio agatigana niĩ ngũikara ngĩgwĩtaga nginya thirikari ĩthikĩrĩrie ĩmenye atĩ no nginya tũthondeke tĩri witũ na to nginya tũthondeke maĩ maitũ nĩgetha kĩrĩa tũrahanda na tũraria na tũrakũria gĩkorwo gĩtiratũrehera mĩrimũ thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka asante sana Ngai wa muoyo akũrathime ũcio tuma nake tagwo ndagĩtarĩ Mwangi wa Gacamba akoragwo mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi na tũkũroraga ũhoro wa ithimi na ikĩro cia tĩri na maĩ ũndũ mũna maũndũ marĩa matũrigicĩirie na gĩoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai enda ata kesho ni siku njĩtagwo Kamau gwa Kang'ethe na nĩ ndamaka kwĩgua atĩ twagaga gũteithĩka twagaga gwĩka maũndũ mekũrehe ũgarũrũku Kenya gwĩka maũndũ ta marĩa marekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Kipchoge tondũ wa mũndũ kũria ngũrĩa kĩ ndĩrarĩa kĩ ndĩrateithĩka nakĩ tũkeheria meciria macio rĩ ma ũgũteithĩka nakĩ wĩcirie ũhoro wa bũrũri ũhoro wa itũra na ũhoro wa rũrĩrĩ thank you very much.